Na arakĩamũkĩrwo nĩ mũtongoria, mũnyinyi wa mũtongoria wa bũrũri, Deputy President, Mheshimiwa William Ruto aramwamũkĩra na arakĩmwĩkĩra ngũbia kuga e kũrĩa rĩu biũ. Na kĩũria kĩrĩa gĩkũrĩtio nĩ ngathĩti ĩmwe no ndĩrenda gũkũrehera, Mheshimiwa Eddie. Gũthiĩ thama ya Waigũrũ ĩna consequence, ĩna kĩũndũ kĩnene tũgũkorwo tũkĩona gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Nĩ thama ya ũgĩ kana nĩ thama ya Niĩ kwĩnina? Nguona tarĩ thama ya ũgĩ, tondũ ũngĩtua kũrora nĩwe tũngiuga the most senior politician gũka thĩinĩ kuma Mount Kenya, tondũ nĩwe tũngĩkiuga gavana wa mbere wĩtĩkĩrĩte, although nĩ njũĩ angĩ ngoro ciao ciothe ciunda, no nĩ ũrĩa nĩ ũndũ wa maũndũ Twarĩkũ, Mheshimiwa? Nĩ aingĩ, ndigũkiuga ĩ, nĩ ndũiguire kwĩ andũ mokaga ũtukũ tũkwaria ũrĩa ũraimĩrire. Ndũkĩenda ũtũhe leakage. Mũndũ ndigũkũhe leakage. Ah, nguona gavana wa igũrũ nĩ arathikĩrĩirie andũ ake, tondũ mwaka wa 2002 mũthuri warĩ hĩndĩ ĩyo arĩ vice president etagwo Musalia Mudavadi nĩ erirwo nĩ andũ ake gũkũ nĩkuo tũrorete, na akĩmakararia akĩrwo twĩ mwenge na tũrerete nake we, akiuga ekũrimĩirio gwĩ thirikari hĩndĩ ĩyo yakĩrĩ ya mũgathe Moi. Nĩ agĩthomithirio nĩ andũ metagwo akaranga wĩ vice president watugutanio. Rĩu ndiũĩ kana nĩ ũraiguire Waigũrũ akiuga ona gũthi kwarĩria andũ kũragwo kũrĩ na wĩra mũingĩ mũno, tondũ areragwo amba ũthiĩ kĩama gĩkĩ kĩa UDA, na nĩwamenya itĩ ici nĩ andũ maheanaga na andũ megũkwĩra kũrĩa ũgũthiĩ. Na nĩkĩo agĩthiĩte kũu, tondũ nĩ mamwĩraga kũu ũratũtwara tikuo twatigĩirwo nĩ mũnene wa bũrũri. Ithuĩ twerĩtwo ĩno nĩ 10 nayo 10, koguo tũrenda wĩigie no kĩgĩko arahingirie gĩkĩ kĩrĩa meranĩire andũ. Koguo na ndũkone tarĩ ũhoro mũhũthũ wa igũrũ gũka, tondũ Waigũrũ na waigua no arĩ following kũrĩa Kĩrĩnyaga. Arĩ igũrũ. Ĩĩ, arĩ ũrĩ following nene mũno kũ Kĩrĩnyaga. Na rĩu ngwĩciria ona rĩu nĩ egũcoka kũrĩ andũ na ithikĩrĩke, tondũ rĩu andũ nĩ maramwĩrire we kĩrĩa arekire nĩ gwathĩkĩra handũ ake ĩ ground ĩrĩa araiga, tondũ ũngĩkĩigua ground ĩgĩkwĩra haha nĩho tũrĩ. Koguo we arathakire ciaca cia kũrĩa Kĩrĩnyaga na gũthikĩrĩria andũ ake arĩa makĩmwĩkĩrire obici, nĩ tondũ onake ndangĩgĩthũra gũ defend gĩtĩ. No ũndũ njũĩ nĩ magagĩkorwo na nomination fair, na nĩ ũronire to maicindanaga na Wangũi wa Ngirĩcĩ. Nĩ aigire nĩ magagĩkorwo na fair nomination. No nĩ tũkĩmũnyitĩte mbaru na tũkamwelcome thĩinĩ wa kĩama kĩrĩa kĩroneka gĩgũbomu thirikari ĩno ĩngĩ, nĩ tondũ nĩ kũmenya amenye ndakenda baba, nĩ aronire ndangĩhota gũkĩambata kĩrĩma wega. Fine. Arakĩona rĩu haha mwanake ũyũ mũnyinyi nĩ ũkũhota kwambata kĩrĩma wega. Sawa. Reke tũigue Mheshimiwa Mũtonye nake aroiga atĩa. O toguo Mheshimiwa Eddie agweta, mũndũ ũgwĩtwo Waigũrũ nĩwe gavana wa mbere wa gĩcigo kĩa gatagatĩ kana kĩa Mount Kenya gũkorwo akĩthiĩ gũ support mũndũ ũgwĩtwo Deputy President William Ruto ng'ang'a-inĩ na akaingĩra thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA. Aya aingĩ nĩ wonete makoretwo mwena wa thirikari na matirĩ marehera na matirĩ na actually aingĩ ona ũkĩtua kũmarora mĩario yao na mĩthiĩre yao, matihana ta magũkorwo makĩgarũrũka na ihenya. Ah, mũndũ ũgwĩtwo gavana wa igũrũ gũka kĩama kĩa UDA ti ũndũ ũratũkorire by surprise, tondũ nĩ akoretwo akĩonania ndariri cia kwenda gũkorwo akĩrũa. Nĩ kũririkana ona mbere ĩyo no kũrarĩ na kavideo karathiũrũrũkaga ka gavana wa igũrũ akĩhana ta ararĩria andũ ake akĩmoria mũkwenda athiĩ kĩama kĩrĩkũ, na kama kakĩmũcokeria, na koguo nĩ arahotire gwĩtetera na kuga atĩ ũguo nĩguo andũ ake marenda. Ah, gavana wa igũrũ agĩthiĩ kũrĩa kwa deputy president ndanathiĩ ika, arathire ena MCAs 25. Ah, hau noho tu ni harĩ niĩ ndĩronire ĩ liability rĩu kwĩ gavana wa igũrũ, tondũ thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya, turnover ya andũ arĩa athure arĩa makoragwo magĩthurwo rita rĩngĩ ĩkoragwo ĩ thĩ mũno. Ta rĩu ũngĩtara, ta rĩu for example ona Kĩrĩnyaga ĩyo, MCAs arĩa macokire nĩ anini mũno, ngwĩciria nĩ ta erĩ kana atatũ kũrĩ arĩa mathurĩtwo. Kiambu County kũrĩa niĩ ndarĩ no ũmwe tu wacokire harĩ MCA 60, na hihi yahota gũgakorwo ĩ liability kũrĩ we, kũrĩ andũ arĩa hihi mangĩrendire kũmũ support na marendaga itĩ ici na maracoka marona hihi ta arafavor ta gũbĩba acio marathire nao mwena ũcio. Wa kerĩ, ciaca rĩu iria cigũkũmũtwara kũu, na ngwĩciria Waigũrũ nĩ kũmaka aramakire nĩ meharĩrĩria marĩa marekoretwo mekuo hĩndĩ ĩno ya Mashujaa Day. Kũririkana nĩ kũrarĩ na meharĩrĩria ma wiki ta 2 kana wiki 3 ũguo, ĩ climax ya mũthenya ũcio wa Mashujaa. Na nĩ araheretio mũno na akahana ta araikio nja mũno nĩ mwena ũrĩa wa thirikari arĩ na nginya mwena ũyũ ũngĩ wa deputy president, tondũ othe gũtirĩ mũndũ ũrenda gũkuruhanio nake. Mũndũ ũrĩa ũrarĩ gatagatĩ-inĩ ka ũhoro ũyũ wothe nĩ Wangũi wa Ngirici, women rep wa Kĩrĩnyaga, na nĩwe ũkoretwo akĩhũrĩra marebe kĩama kĩa UDA na njĩra nene mũno thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga, ũũ atĩ gavana wa igũrũ e gavana wa kaunti ya Kĩrĩnyaga. Ena resources iria ciothe akoretwo ahetwo nĩ thirikari cia kaunti ĩyo na instruments na machinery iria ciothe cikoragwo ci thĩinĩ wa county government. Ena ngari cia tũhũ cia thirikari, ena sound system, ena andũ angĩrĩha nginya wĩra na mangĩmũrutĩra wĩra na amarĩhe mbeca. Na thengia gũkorwo na maũndũ macio mothe rĩ, andũ a Kĩrĩnyaga nĩ mathire kwĩ women rep wao na makĩanjia kũmũbuata, ĩ tondũ arakiugire ũguo nĩguo mwario ũrĩa wa andũ a Kĩrĩnyaga. Kuonania we e thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee he gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire andũ maume kuma kũrĩ we mathi kwĩ ũyũ ũngĩ ũtarĩ na resources ta iria cia thirikari ta iria gavana enacio. Na koguo nĩ kaũndũ hihi onake agĩrĩirwo nĩ gwĩcũrania. Ndigwĩciria move ĩno ĩrarĩ ya gavana wa igũrũ gũkorwo agĩ seek re-election, tondũ angĩkorwo nĩ re-election na andũ already nĩ makuonetie matirakwenda, nĩ egũkorwo na kahinda ona karitaritũ makĩria ũgĩthiĩ kwanja rĩu gũkora rĩu ũcio wakora ũtũmĩte kĩama kĩu gĩtuĩke popular na wamũkora kũu thĩinĩ na ũreciria nĩ ũgũthiĩ kũu no mũhagũre. Hatangĩkorwo hena ũndũ ũngĩ, kana hihi gavana wa igũrũ agĩcirĩria na meciria make arona hihi ta angĩenda gũkorwo agĩcirio nĩ thirikari ya kĩama kĩa UDA ĩngĩkanaiũkia ũhotani, hihi akaheo gĩturwa kĩngĩ nja wa gĩkĩ kĩa gavana. Ndigwĩciria nĩ gĩturwa kĩa gavana arakorwo akĩmũrĩka ũguo, agũkorwo akĩmũrĩka ũguo wothe, tondũ initially ũririkane andũ aya matigire kũmũ support tondũ wa gũkorwo nĩ marabuata mũndũ ũngĩ already ũtangathĩte gĩturwa kĩa ũgavana. Kĩrĩa rĩu yeka nĩ atĩ rĩu nĩ yekĩra ũrugarĩ mũno nominations cia kĩama kĩa UDA thĩinĩ wa Kirinyaga County, tondũ ririkane rĩu haha hena rĩu gavana wa igũrũ na resources ciake na ũrĩa ũĩkaine na ũrĩa establishĩte Kirinyaga County. Ũyũ nake nĩ women rep, nĩ arauga nĩ ararũgama gĩturwa kĩa ũgavana. Nĩ twetereire Njerũ Gĩthaĩ nĩ agũka kũrũgama gĩturwa kĩu. Nĩ twetereire kwĩna mũndũ ũgwĩtwo former governor Ndathi no agũkorwo akĩrũgama gĩturwa kĩu, na koguo nominations cia kĩama gĩkĩ rĩu nĩ cigũkorwo ciĩna ũrugarĩ mũingĩ mũno, hihi o mũndũ agĩbanga na batoni yake ũrĩa magũkorwo makĩrũĩra. Na ũcoke ũririkane ĩno nĩ kaunti ĩkoragwo ĩtenganĩte na kaunti iria ingĩ, tondũ ĩno noyo kaunti ĩrĩa ĩkoragwo na atumia a ngũthi ngũthi makoragwo makĩrũĩra na kana magĩthaka ciaca cia kaunti ĩyo. Hena Martha Wangari wa Karua wĩna NARC Kenya, ndarĩ arehera nja wa ciaca cia Kĩrĩnyaga. Kũririkana ngwĩciria no wiki ĩno arahostĩte a mũndũ ũgwĩtwo Mukisa Kichui na mũndũ ũgwĩtwo Professor Kivutha Kibwana, na aratigĩra athing'ĩrĩria atĩ we arĩ o thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩa kaunti ya Kĩrĩnyaga. Koguo no ũrĩa ũgũkorwo na tigiti wa UDA wa mbere nĩ hagakorwo na njatũkano thĩinĩ wa nominations icio, tondũ andũ aya nĩ andũ matakoretwo magĩtwarana wega gĩciaca mĩaka ĩno. Koguo ona ũrĩa ũkũhotwo, kana akũhotwo fair and square, kana akũhotwo na njĩra ya gũkungio wara, kana o ũrĩa kũrĩthiĩ, ndigwĩciria nĩ egũkorwo nĩ he mũndũ ũgwĩtĩkania na maumĩrĩra marĩa magũkorwo kuo. Na koguo hena gavana, mũndũ candidate strong, mũndũ ũgwĩtwo Martha Wangari wa Karua e mwena ũyũ ũngĩ na ena kĩama gĩake, hihi ahota gũgatuĩka nĩwe beneficiary ndagĩka ya mũico ya maũndũ marĩa magũkorwo magĩthakwo thĩinĩ wa gĩcigo kĩu gĩa Kĩrĩnyaga, tondũ ũririkane mũndũ ũgwĩtwo Martha Karua akĩrũgama thĩinĩ wa gĩhĩtahĩtano kĩu kĩngĩ kĩa gavana wa magĩcindana na Waigũrũ hĩndĩ ĩrĩa Uhuru na William Ruto manyitanĩte me hamwe, na hĩndĩ ĩrĩa Jubilee yarĩ wave nene, matiganĩte na kura 10,000 tu. Na koguo nĩ ũndũ nĩ mũndũ ũtangĩhota gũkorwo ũkĩhũthia. Na ũririkane njata ya mũndũ ũgwĩtwo Martha Karua nĩ ĩkoretwo ĩkĩambatĩra mũno thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Okay, mheshimiwa Kamamora. Gatonye, ũyũ ti ũndũ mwerũ na nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩonekana thĩinĩ wa nyũmba cia mohoro. Direction ĩrĩa Waigũrũ arenda gũtĩka nĩ ĩrĩkũ? Na njuge kĩũria kĩmwe kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩyũria, we mũtongoria, nĩ kĩama ndĩ nĩ kĩama kĩna thĩna kana nĩ niĩ ndĩna thĩna gwakinya nĩ maũndũ megiĩ ground ĩrauga atĩa? Tondũ no wĩcirie nĩ kĩama kĩna thĩna na nĩwe andũ matarenda. Koguo nĩ wega kwĩĩkĩra ratiri-inĩ ĩyo, wĩyũrie we binafsi, ona ũkiuga ground ĩrauga atĩa rĩ, wathiĩ kuo nĩ tondũ wa kĩ? Wa mbere, no ũthiĩ kuo Gatonye nĩ tondũ nĩ weciria nĩ kĩama kĩna thĩna. Wa kerĩ, kũngĩthũka Kĩrĩnyaga rĩ, no wonerwo handũ thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa ĩgathondekwo nĩ UDA. No nĩ wega kwĩyũria kĩũria kĩu gĩ kĩa mbere, nĩ niĩ itarendeka, nĩ niĩ itarendeka ĩ kana nĩ kĩama? Wa kerĩ, mheshimiwa Mũmbi wa Igũrũ kana Mũmbi wa Waigũrũ, nĩ harĩ hĩndĩ atwarwo nĩ acio mararĩ nao thĩinĩ wa Senate makĩmwĩkũĩra nĩ ahũthĩrĩte mbeca ũru, na gũgĩkĩrwo nĩ agĩthambio na gũgĩtuĩka nĩ agĩthambĩka na gũkĩagĩra. No nĩ Senate nĩ he close yarĩkirie nayo ĩkiuga nĩ yaneana riboti ĩyo kwĩ EACC. Gũtigagĩkorwo he ũndũ ũkĩte wĩ njĩra-inĩ, ĩ mũndũ nĩ aranungĩra akaigua EACC ĩ njĩra. Tondũ maita maingĩ andũ arĩa makoragwo na mũtugo ũcio mendaga kuonania nĩwona ndathiĩ kũna ndaiyĩrwo nĩ EACC. Koguo no wega gũkorwo na kamũrango kau atĩ gũkorwo atĩ EACC no gũkorwo ĩrarĩ na mũbango wa gũkorwo ĩkĩũria gavana wa Kĩrĩnyaga kĩũria. Rĩu nĩguo ndakahane karorio kĩũria athiĩ mwena ũyũ ũngĩ, nĩguo kuonekane wathiĩ mwena wa deputy president noguo ũteng'eragio nĩ EACC. Koguo one kũu tũngĩona EACC ndakaraumu atĩ nĩ thirikari ĩramũteng'eria, na ndiraiga EACC nĩ ĩroka. Ũcio nĩ ũndũ wa kerĩ. Wa gatatũ nĩ tũgwe kĩng'ang'anyiro kĩrĩa gĩa kũrĩa gũgwĩtwo Kĩrĩnyaga. Kĩrĩnyaga kwĩ mũtumia ũkoretwo kũu na UDA wĩtagwo Ngĩrĩcĩ kana Wangũi wa Ngĩrĩcĩ, nake agĩkoretwo kuo eta Waigũrũ, na nĩ harĩ na ũngĩ ũretwo Matha wa Ngarĩ wa Karũa. Na ũririkane Matha wa Ngarĩ wa Karũa matiganĩte hanini mũno na Waigũrũ thĩinĩ wa gĩturwa kĩa ũgavana mwaka wa 2017. Ũguo nĩ kuonania mũtumia ũyũ angĩ remain, kana Matha wa Ngarĩ wa Karũa angĩ remain gũkorwo e relevant ũrĩa arĩ relevant, ona makorwo marĩ erĩ, tondũ haha ndirona he mũndũ ũkagũagũa. Transfer window ĩno no ya tene, ĩno no kĩũndũ kĩho. The real transfer window, Senator mũtarajiwa no akwĩre, Bwana Mũtonya no akwĩre nĩ ĩgũka, ndĩũkĩte, tondũ mũndũ nĩ akona atĩrĩrĩ, ũrĩa gũkũ gũthiĩte, ng'ania nĩwe ũka-appointwo kana ng'ania nĩwe ũkaheo nomination. Koguo transfer tũkamĩona kuma mweri wa 2. Maya no maũndũ ma gũkenia andũ gĩsiasa, mĩnyonyo ya gĩsiasa. Ground ĩkaria wega kana ũkerwo wega kana nĩ ũrona gĩtĩ kana ndũrona gĩtĩ gwakinya nĩ mweri wa 2 kinya mweri wa 4, rĩrĩa IEBC ĩheanĩte nĩ ihinda rĩa nomination. Koguo kwa ihinda rĩrĩ mũndũ nĩ akenia andũ, nĩ eke ũrĩa egwĩka, nĩ tũrĩe headline ũrĩa wothe tũkũrĩa headline, no ihinda nĩ rĩrakinya, na ihinda rĩgakinya kuma mweri wa 2, hau nĩho ũkona transfer nĩ ĩrĩkũ. Naguo wa gatatũ njuge atĩrĩ, wa kana njuge atĩrĩ, Gatonye, ũngĩrora ũrĩa siasa ihana thĩinĩ wa Mount Kenya, ona arĩa marenda iturwa matirĩ maramenya wega kana gĩkĩ nĩkĩo kĩama kĩrĩa gĩgakorwo gĩkĩo, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na mĩario ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Na koguo ũndũ ũrĩa wĩho kwa ihinda rĩrĩ nĩ atĩrĩrĩ, ona tũkĩroraga maũndũ, wĩ mũteti mũgĩ no mũhaka ũrore he kĩndũ kĩngĩ kĩngĩcenjia, he mogarũrũku mangĩ mangĩũka thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya, tondũ hĩndĩ ĩmwe Mount Kenya nĩ ĩkoragwo na kaũndũ kau nĩ yendete ĩ, tondũ twathiĩ rĩ, twathiĩ atĩa? Na nĩ ndĩrona kahagakinya handũ twĩyũrie atĩrĩrĩ, ĩ tondũ twauga twĩke ũũ rĩ, tweka ũũ rĩ, gũgũthiĩ atĩa? Bearing in mind o kĩama gĩkĩ kĩa UDA nokĩo kĩrarĩ kĩa Jubilee, na nĩ nyendete kũririkania Mheshimiwa Eddie ũguo atĩ haha hatirĩ mũndũ ũgwĩtwo Waigũrũ ndathiĩte kĩama kĩngĩ, tondũ mũtongoria wa kĩama gĩake nĩ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta, na mũnini wa Jubilee ndarĩ acenjia. Mũnini wa mũtongoria wa Jubilee no deputy president, legally gĩtirĩ gĩacenjia. Even legally, tũngĩbuata watho, tũngĩbuata watho ũrĩa kwagĩrĩire, gũtirĩ mũndũ ũmũthĩ ũyũ mũthure na kĩama kĩa Jubilee ũthiĩte UDA. Ici no siasa cikoretwo ciĩkuo, nĩ wanyita? Yes. Koguo ũndũ ũyũ ona ũngĩkorwo no magarũrũku tũrenda, gũtirĩ ũgarũrũku ũngĩ ũngĩreherwo no arĩa mararĩ na kĩama kĩrĩkũ. Koguo angĩkorwo no ũgarũrũku tũrenda rĩ, atĩ tuge atĩ kĩama kĩa Jubilee gĩtirarĩ kĩega Kĩrĩnyaga rĩ, no kĩo kĩgarũrĩtwo gĩgatuĩka UDA, nĩ wanyita? Koguo angĩkorwo nĩ Jubilee ĩna thĩna, Jubilee B, ndĩmĩtaga Jubilee B, ndĩngĩgarũra maũndũ ma Kĩrĩnyaga, nĩ wanyita? Tondũ noyo because the leader wa kĩama kĩa UDA rĩ, nĩwe deputy party leader wa kĩama gĩkĩ kĩngĩ. Koguo o ũrĩa mekaga Jubilee noguo mareka kũ. Gũtirĩ na mogarũrũku manene mangĩkorwo magĩkwo nĩ kĩama. Njuge atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩrĩa kĩngĩrehe mogarũrũku nĩ mũndũ binafsi, ideology ciake cia Kĩrĩnyaga rĩ, na akorwo itirehete kwa ihinda rĩrĩ. Ona mwaka ũyũ ũroka itigakorwo cirehete, ti kĩama kĩu gĩkarehe, tondũ ndakwĩra A nĩ ĩraremire na B ndĩrehete. Koguo nĩ kĩama kĩngĩ tũraria ũhoro wakĩo rĩ, tondũ arĩa mararĩ o kuo no mekuo, no rĩtwa rĩcenjetie. Koguo no ihũa rĩho o no kara tũcenjetie. Kĩndũ In fact, ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, kĩama kĩu rĩ kĩrĩ o thĩinĩ wa mwaho wa Jubilee thĩinĩ. Kĩndũ gĩkama tarakiuga atĩ Jubilee itũ nĩ yathire kwa ODM. Ĩ Jubilee itũ nĩ yanyitanire na ODM, na nĩkĩo wonire andũ aingĩ na gĩkama ndiũ nĩkĩ atarenda kwĩra mũthikĩrĩria. Ithuĩ Jubilee ĩrĩa yarĩ original, ĩrĩa yacaririe ũtongoria wa president, nĩ tuonire guoka ageni. Koguo tũtingiuga Jubilee ĩno no ĩrĩa ya tene, tondũ rĩu nĩwona kinya ona kamĩtĩ-inĩ nyingĩ andũ aitũ arĩa marĩ a Jubilee ĩyo nĩ makĩeherire, ĩgũkĩrehwo andũ angĩ, na ona rĩu tũtimenyaga no wĩ upinzani na no wĩ nja wa kĩrĩa, no mo matikĩrĩ na ũhoro to ithuĩ kĩrĩa twĩna focus nayo nĩ thirikari ĩrĩa ĩngĩ ĩgũka. Ĩno ĩho, ĩno ĩho ti ya bata. Nĩ tũramĩtĩĩa gwĩka maũndũ. Atĩrĩrĩ, gĩkama tondũ wĩ wa UDA ihinda rĩrĩ na wacagũrĩtwo na UDA. Gĩkama akoragwo na ihinda rĩake rĩa kwaria, na nĩona wagĩciria makĩnjĩra nĩ ũrahatĩrĩria, tondũ rĩrĩ nĩ ngwĩraga mwaka wa 2013 twarĩ na thirikari ya Moi wa Kibaki, 2012 tũgĩũka gũthira, na nĩ aheire mũthuri ti Uhuru wa Kenyatta gũthiĩ gũ form TNA nĩguo macarie thirikari ĩno ĩngĩ, no ndatuĩkire nda dismissire thirikari ĩyo yarĩ. Koguo nĩ history ĩrocokera na hatirĩ ũndũ ũgarũrũkĩte mũnene. Nĩ tũĩ ona PNU nĩyo yaingĩrĩ, NARC nĩyo yaingĩrĩtie Moi wa Kibaki 202, no tũkuhĩrĩirie 207 nĩ athire agĩbomu ĩngĩ ya PNU, nĩ tondũ nĩ onire andũ arĩa marĩ na Mwenge kana NARC nĩ mamũgarũrũka na agĩcaria arata angĩ. Yathomirwo ithurano ĩtigĩtie mĩeri. Yes. Very close. Koguo rĩ, no ndakanire ndaigire atĩrĩrĩ, nĩ arũga ũyũ nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩcokera, na ithuĩ ti kuga atĩ tũraiga atĩ tondũ nĩ twabomire UDA rĩ, thirikari ĩno ĩho atĩ nĩ tũramĩhũra. Tũrĩ o kuo, kĩrĩa ithuĩ twatũmire ĩgoka gũkũ, na nĩkĩo igua ona tũgĩtĩĩra maendeleo marĩa tũragĩka, tondũ twarĩ party na twĩ party ya thirikari ĩno. Koguo rĩ, haha gĩkama ndũngĩtwĩra atĩ tũikare o haha nĩguo kĩrĩa ageni angĩ tũhatĩkagwo haha, na tũtiũĩ kĩama gĩkĩ nĩ kĩagĩire ene, atĩ kinya tũtingĩcemania kũu kwa Jubilee, okorwo we ndũraina mwena mũkĩragwo mũrĩ ageni kuu, na nĩ thirikari nĩ kĩama mwabomu. Gatonye, ndinauga ciama nĩ njũru na ndinaiga UDA does not exist, no andũ arĩa me UDA nĩo marĩ a Jubilee. Ndĩrenda kuga atĩa na njĩra nguhĩ? Angĩkorwo mũtongoria ta rĩu, angĩkorwo wĩ gavana be it wa igũrũ kana ũ kana ũ na warĩ wa Jubilee, ũngĩthiĩ UDA no ũndũ ũmwe. Koguo mũtongoria agacagũrwo eta mũndũ binafsi, ti kĩama. Wacagũrwo wĩ mũndũ binafsi ũrĩa ũngĩkĩra aikari a Kĩrĩnyaga. Reke nyongerere. Na njĩra nguhĩ gĩkama aroiga ndũngĩnjĩra no waremwo tondũ wĩ Jubilee, no rĩu automatically tondũ wĩ UDA rĩu No rĩu hau rĩ, No gũtirĩ wathi mwerũ wongererwo nĩ kĩama. Party politics rĩ, Kwĩ macio mũtonyi. Ndĩrenda kuongerera kaũndũ kau kama arĩkĩrĩria nako, tondũ nĩ tũrĩ twaka discuss haha hĩndĩ ya thama, ngwĩciria yarĩ ya wa Mũcomba, na tũkĩ discuss ũhoro ũcio tũkiuga atĩrĩrĩ, arĩa me UDA-inĩ marĩ UDA-inĩ January meciragia atĩ UDA nĩ atĩ tondũ wa gũkorwo tu wĩ UDA ũgathurwo automatically. Kũngĩkana kinya mũico wa mwaka ũyũ kana next year gũtuĩke no UDA tu ũngĩgerera hau, andũ othe magakorwo UDA, na koguo gũtigakorwo na advantage ya we wokire tene. In fact, Kirinyaga is now a perfect example atĩ Wangũi wa Ngirici aikara na UDA actually kuma hĩndĩ ĩrĩa yanjĩtie atĩ no ĩtuĩke Jubilee asili, yoka yatuĩka nginya atĩ nĩyo UDA, na yoka yatuĩka atĩ nginya Kirinyaga nĩ yatuĩka nginya ya kwendeka na maũndũ mangĩ ta macio. Guoka wa igũrũ mũthenya wa ira gwatuĩka rĩu wa igũrũ nginya ararĩanĩra na akanyuanĩra na andũ arĩa matũire kũu UDA, magakiana nginya ta marenda gũikia mũndũ ũgwĩtwo Wangũi wa Ngirici nja, atĩ nginya rĩu arahana tarĩ gũ complain ara complain enja mũndũ ũrĩa wakĩte nyũmba ĩyo kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. In fact, gũtirĩ mũmbunge ona ũmwe wa Kĩrĩnyaga county ũrĩ wa support UDA openly. Senator wa Kĩrĩnyaga, mũndũ ũgwĩtwo Charles Kĩbirũ, nĩ independent, ona ndaragia siasa. Wadia JK akoragwo mwena witũ biũ. Nĩ hĩndĩ arokire ũcio maraingĩrire na wa mũcomboro rĩu, na mũndũ ũgwĩtwo senator nĩ hĩndĩ araingĩrire, mũndũ ũgwĩtwo actually ũcio ona ndaragia senator. Governor atũrĩte mwena ũyũ ũngĩ wa Raila Odinga, ona nĩwe wokire na you cannot buy a Kikuyu. You can only rent one. Akĩgeria kuonia deputy president andũ acio othe wĩ nao kũu mwena ũcio wa UDA no gwa kahinda nĩ magũcoka macoke default setting, macoke mwena ũyũ ũngĩ, na koguo nĩ indication hihi ya siasa rĩu harĩa cirorete, atĩ rũhuho rĩngĩ rũngĩũka rũngĩ rũciũ, kũngĩtuĩka atĩ hihi Mwangi wa Iria nĩwe candidate ũrĩa wa popular o wa igũrũ o ũyũ, na harĩa angĩ ũkamaigua me usawa kwa wote makiuga Mwangi wa Iria tosha. So nĩ kaũndũ hihi gekuo, na nĩ kĩhinda gĩa siasa, nĩ mĩnyonyo rĩu ya siasa rĩu yanjia, na ũtoguo yagwetwo ona ndĩkĩanjĩtie wega. Tũgĩkinya January andũ nĩ magũkorwo megariũra maita maingĩ mũno. Nĩ ũronire nginya Raila Odinga oka gũkũ Kiambu akĩamũkĩrwo nĩ a William Kabogo, akĩamũkĩrwo nĩ a James Nyoro, agathiĩ kũrĩa kũngĩ akamũkĩrwo nĩ andũ nginya ũtangĩreciria nĩ mangĩramũheire kahinda. Mũndũ ũgwĩtwo Mudavadi oka nĩ maramwamũkĩra. Koguo o ũrĩa ũrĩtuĩka popular nĩkuo andũ othe marĩrora, na gũtirĩ mũndũ ũkaheo direct nomination o ũguo guothe, no mwaka gũgakorwo na gĩthigithanio No no na no. nditimũrano. Kirinyaga ngĩrĩ ndahetwo. Nĩkĩo ndakwĩrĩte ũguo. Arĩ front runner wa kĩama kĩa UDA, nawe mwenyewe agĩtangatha hihi nĩ arenda gũtuĩka gavana. No rĩu nake wa igũrũ nake athiĩ ona ngoyo anga nĩ athire mũno, nĩ aheirwo advantage, arathiĩ UDA. Na in fact Njerũ Gĩthaĩ auma kũrĩa arĩ e ambassador oka gũkũ akora no UDA, onake agoka aingĩre o hau. Ndathiĩ oka kũrũgama na nĩwe ũrarĩ former governor, aigue ĩno noyo ĩrarĩa mwena ũcio, noyo akarũgama nayo. No nĩ ndakwĩra mũico wa ũhoro, na nĩ kaũndũ karĩrĩrio mũno haha, atĩ nĩ character ya mũndũ ĩramata eventually. Ona mekĩte ũguo wothe, hena front runner ona ũtarateng'erania nao ũikarĩte ũguo ametereire. Mũndũ arĩ ngwĩciria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na 123,000 wa igũrũ na kĩndũ 130, na aikarĩte o ũguo wena nake Kenya yake njata yake no ĩrambatĩra ona nja wa UDA, ona tũtoĩ ara support presidential candidate ũrĩkũ, kana onake mwenyewe nĩ egũtuĩka presidential candidate, tũtiũĩ. No njata yake no ĩrambatĩra kũrĩa na no makamũkora ũrĩa wothe mũndũ agebanga. Eventually nĩ mũndũ eyake hake ũna ũtarĩ ũrĩa gwĩciria wĩ kĩama kĩrĩkũ ũrathiĩ. Kĩama gũtirĩ mũndũ gĩgathiĩ gũtheria ona thutha wa maũndũ maya mothe. Ona chama cha kazi kĩrĩa tũkoragwo no gĩgathiĩ kĩrũgamie candidate kũu. Ona TSP ya Mwangi wa Kĩũnjũri no ĩgathiĩ na ĩrũgamie candidate kũu. Ona Jubilee ona ĩkĩragwo no ĩrathiĩ ĩkĩhoererekagĩra, no ĩgakorwo na candidate kũu. Na eventually nĩ candidate ũrĩa ũgathurwo. Nĩ tũronire gũkũ Mũgũga UDA igũrũ actually ĩkĩrũgamia kwa rita ngwĩciria rĩa kerĩ kana rĩa gatatũ gũkũ mwena wa Mũgũga, makĩhotwo nĩ candidate wa Jubilee, kĩama kĩonekaga ta kĩrathiĩ kũhororokera. Kĩamba nĩwonire yarĩ nyamũ yatwaranĩtwo mũno rĩngĩ ya gũkorwo kwarĩ na candidate warĩ na UDA, na excitement ya gũkorwo nĩwe candidate ona wa mbere gũkorwo akĩrũgama na UDA thĩinĩ wa gĩturwa kĩa ũmbunge thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Koguo eventually nĩ gũkorwo mũndũ eyakĩte atĩa na iguithanĩtie atĩa na andũ ake. Angĩkorwo ndũrutĩire andũ wĩra, ndũgũthera tondũ nĩ wathiĩ kĩama kĩrĩa andũ marenda, ona waheo direct nomination. Ngwĩciria Gatonye hau he kaũndũ waiga mheshimiwa Mũtonye akĩaria waiga hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ haha nĩguo mwaigĩte atĩ already andũ nĩ mahetwo itĩ, mũkiuga Kĩrĩnyaga Grace nĩ mũnengere. Nĩ ũronire kĩama rĩu gĩkĩ kĩa UDA tũtiramenyaga nĩ andũ aingĩ ngoro ciao cikuo rĩndĩ mareyumĩririe, tondũ ona ta rĩu Murang'a rĩrĩa deputy president agwetire Kang'ata niwe gavana ũrarũgama na UDA, nĩ wonire andũ aingĩ mararaka. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ aingĩ maramenyereria kĩama gĩkĩ mata, no nĩ gũkira makirĩte, tondũ ũngĩrora ta rĩu tũtingĩaga kuga atĩ party politics nĩ play a part, tondũ 2017 ũngĩarũgamire na ODM nĩ wamenye gũkũ Mount Kenya nĩ wamenyaga nĩ direct kũgwa ĩ, tondũ andũ he mwena ũrĩa makĩendaga. Koguo party politics no ci play a part. Na nĩ kuona Waiguru aronire atĩrĩrĩ, the party politics irathaka cia Jubilee versus ODM, tondũ rĩu kĩu nĩ kĩama, no tuge nĩ kĩama kĩmwe, nĩ cikamũbĩri. Gatonye, Gatonye, ũngĩrora ngathĩti mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩcokeria mheshimiwa Eddie, nĩ atĩ mũtongoria mũnini wa mũtongoria kana mũtongoria wa kĩama kĩa UDA nĩ mũtukanĩre, nĩ Wangũi kana nĩ Mũmbi, koguo nĩ mũtukanĩre nĩ tondũ nĩ ararigwo haha hagathiĩ atĩa. Koguo no hagakorwo na ũndũ wa kuga nĩ Wambui nĩ Wangũi kana nĩ Mũmbi. Na icio nĩ siasa tũgũkorwo tũkĩrora. Ũngĩrora ũrĩa ũmũthĩ kĩama kĩa ODM kiugire atĩ nĩ kĩratabania opinion poll kũrora nĩ atĩa wega makahandũ nyamũ party nomination, Nominations, yeah. Tondũ hĩndĩ ĩmwe thũ yaku kana competitor waku no ahũthĩre kĩũndũ fulani akũrehere andũ ground nĩguo makahota kũmomora ũrĩa mũgakorwo nake. Koguo maũndũ maya ĩndĩ arageria kũhana kaĩ angĩ dismiss ũyũ nĩ ahetwo kana ndahetwo, no magakinya handũ. Manjĩrĩrie kũrĩa kĩama. Na manjie Na nĩkĩo kwĩyumĩria. Na manjie kwĩyumĩria, na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, tũhei gĩtĩo gĩa no twage gũkorwo na ODM thĩinĩ wa Mount Kenya ĩgĩũka gũcindana na UDA, no nĩ kũrĩ na chama cha kazi, nĩ kũrĩ na TSP, nĩ kũrĩ na Kenya, nĩ kũrĩ na Usawa kwa Wote, na nĩ tũronire presidential candidate ũrarũgama na kĩama kĩa DP. Koguo ciama icio ciothe ciĩkuo. Njoke ndirikanie mũndũ ũgwĩtwo Eddie, gavana wa mbere wa Nyĩrĩ etagwo Nderitu wa Gachagua, acagũrirwo na GNU TNA ĩkiugaga thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩyo yaugaga. Koguo maũndũ no magarũrũke, na maũndũ nĩ mekũgarũrũka mwaka ũkĩte, tondũ kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩrĩ, akorwo andũ magakorwo makiuga nĩ Ruto, makahe Ruto, no haha ha gavana magakorwo magĩkũrora we wĩtagwo Eddie, we wĩtagwo Mũtonye, nawe wĩtagwo Gatonye, nũ ũngĩtũrutĩra wĩra? No mahe mũndũ ũrĩa wĩ harĩa igũrũ kura. Akorwo nĩ Raila ũrauga, nĩ makamũhe. Akorwo nĩ Ruto ũrauga, nĩ makamũhe. No we wĩ gavana ũgakĩrwo na mĩtĩ ĩrĩa wĩtuĩrĩire kũrĩa Kĩrĩnyaga. Sawa, ndeto ĩyo twamĩkinyia hau. Thengiũ baratha. Gĩkama aroiga kĩgogono kĩrĩa gĩgacenjio rangi. Eddie aroiga haha nĩ harĩa rĩu no nginyagia kĩama kĩrĩa kĩrarĩa gĩgĩkorwo kĩna uge. Mũtonya aroiga maũndũ maya mothe no ũhorania na ona mĩnyonyo ya gĩsiasa ndĩambĩrĩirie, no nĩ tũgũkĩmenya ndeto ici tũgĩthiĩ na mbere. Ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM, na nĩ ngũkwĩrĩte ngĩũka nĩ ngũgũtarĩria ndeto ĩno ya promotion ĩretwo Furahia na Optiven. Furahia na Optiven nĩ promotion harĩa we warĩha mũgũnda kana wagũra mũgũnda na kambuni ĩno ya Optiven, nĩ ũraheo points. Rĩu point ici nĩ iracoka igagũikia thĩinĩ wa draw. Na draw ĩno kwĩna indo nyingĩ mũno irehotanĩrwo. Kwĩna vacation, kwĩna mũgũnda ũngĩ, na kwĩna ngari mĩthemba ĩtatũ. Hena Toyota Passo, hena Toyota Vitz, na hena Mercedes C180. Rĩu ũrĩa ũgwĩka nĩ atĩ angĩkorwo wĩna gathirĩ ũtarĩhĩte, rĩha ũheo points. O harĩ ciringi 10,000 wahũthĩra ũkĩrĩha thirĩ waku kana ũkĩgũra mũgũnda na Optiven, icio nĩcio irathiĩ igagũikia thĩinĩ wa ndũrũ ĩno ya Furahia na Optiven. Ngĩũka nĩ ngũkũririkania namba ya thimũ nĩgetha we warie na kambuni ĩno ya Optiven. Nĩ thaa 3 ĩgatiga ndagĩka 12. Kwĩna irumi. Na mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, Ĩno nĩyo namba ya thimũ ya kambuni ĩno ya wendia wa mĩgũnda, kambuni ya Optiven. Ũngĩenda kũmakinyĩra, namba nĩ 0790 300 300, 0790 300 300. Wa marĩria nĩ ũkũheo ũhoro ũcio wa mũgũnda ũcio mareta Success Gardens, na mũno makĩria nĩ ndatarĩria ũhoro wa promotion ĩno ya Furahia na Optiven. Ndawa ya magego ĩrĩa ĩragitĩra magego na ĩkagitĩra kĩni gĩaku nĩ ndawa ya Pepsodent Herbal. Ĩno nĩ ndawa ĩthondeketwo nĩ kambuni ya Unilever. Na mũno makĩria wakinya magego maku na ndawa ĩno, nĩ ũratinda mũthenya mũgima wĩna ũcamba, confidence ya kwaria na andũ, tondũ ĩna mũtukanio wĩho wa mwanya wa peppermint. Gaka nĩko kaũndũ karĩa gatũmaga kanua gaku gatinde ge fresh. Na gramu 65 cia ndawa ĩno ya Pepsodent Herbal no ciringi 59. Koguo we wathiĩ nduka-inĩ, tiga o gwĩtia ndawa ya magego, wetia ndawa ĩno ya Pepsodent Herbal. Reke tũcoke thĩinĩ wa baratha. Na nĩ gwagĩkorwo na maũndũ ma mĩario. Ndĩrona nĩ gwathondekirwo kamĩtĩ ya honge itiganĩte cia gĩthirikari. Na Chief Justice aroiga nĩ gũgũkorwo gũgĩthondekwo magoti ma mwanya ma gũcirithia andũ arĩa mangĩkorwo nĩo maracũgĩra ngũĩ, na mũno makĩria kũratuĩka arĩa mangĩoneka nĩo marahuhĩra ngũĩ magakorwo makĩoerwo makinya magĩrĩire, magirio gũkorwo magĩetha itĩ. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. No maya maroka o hĩndĩ ĩrĩa tũraiguire mĩario ĩrarĩtio nĩ Oscar Sudi. No ona Oscar Sudi oka kwaria nake, Junet nĩ akoretwo aria kaũndũ karĩa nako karahana karĩ kũmomora karamomora matanya na hihi thabarĩ ĩrĩa baba arakĩgeria gũkorwo nayo na to Mount Kenya, icigo-inĩ iria ingĩ itiganĩte. Na andũ amwe makoiga mĩario ĩyo yothe hihi, reke twambie na mĩario ya Ya Junet. Junet, yes. Gatonye, kwĩ hĩndĩ mũnabii erĩtũkaga kũrĩ andũ ega matigarĩte ĩ mangĩheana ũhoro wa ma na gũgĩtuĩka kwĩna o 7,000, na niĩ ndĩrona Junet tarĩ ũmwe ĩĩ wa andũ arĩa maragia ma na andũ ahonoku na andũ arĩa maragia ĩ ũrĩa kũrĩ. Niĩ Junet mĩario yake ndĩramĩoire ta ya mũndũ macirĩte handũ na makaria, tondũ Junet arĩtie nĩwe gũtuĩka kũratuĩka tene mheshimiwa Raila Odinga arehokete Orengo. No rĩu mũndũ ũrĩa ehokete mũno nĩ Junet, na handũ hothe Raila arĩ ona rĩrĩa okĩte Mount Kenya ndarĩ atiga Junet, tondũ nĩwe close hand kana nĩ mũndũ yani right hand man wake. Na rĩrĩa Junet ekwaria ndukage gũthoma mĩario ya Raila, na nĩ tũrakĩmenyire andũ aitũ a Mount Kenya tũrĩa kĩendekanaga kura citũ tũheane nĩguo tũgagĩtuĩka nĩ twaingĩria mũndũ gĩthĩ kũrĩa State House, tũgĩkoragwo tũrĩ ageni. Na ũngĩona mũndũ wĩna audacity ya kwĩra Mutahi Kagwe, ũtarĩ Mutahi Kagwe nĩ minister wĩna hinya thirikari-inĩ ya Uhuru, akĩrwo we Mutahi, thirikari ĩno tondũ tũkamĩoya ũgakoragwo wĩ mũgeni kũu, nĩ kũmuonia amuonia atĩrĩrĩ, hatirĩ handũ ithuĩ Mount Kenya tũgakorwo twĩ thirikari-inĩ ĩyo ya ODM, ndiũ ũrĩa ĩgetũka nĩ ODM Jubilee. Nĩ mebangĩte na makamenya thirikari ĩgakorwo ya mwena wa Nyanza, line-up yothe ĩgakorwo ya Nyanza, ithuĩ tũgathiaga kũu ta na ikĩ tũrera andũ aitũ, tondũ nĩ mũrakĩonire harĩa tũrarorio nĩ a Junet na kambuni yao. Rekei tũke mwena wa UDA kũrĩa thirikari nĩ ya mũndũ wothe, ti ya Nyanza, ĩgakorwo ya mũndũ wothe, tondũ Junet ona rĩrĩa okire mĩtambo-inĩ ĩngĩ ya TV ndanakĩ apologize. Koguo ũcio nĩyo stand tũngiuga ya kĩama gitũ kĩa ODM, na nĩ wega tondũ Junet ndanahota gĩkĩ kĩndũ kĩrĩa enakĩo ĩ marĩ nĩ njũĩ kamũcemanio kau marĩ gatiarĩ karĩ o hakuhĩ, ĩ kararĩ o hakuhĩ hau marĩtie ũrĩa mebangĩte, na nĩ wega Agĩkũyũ na nĩndaigire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, tondũ kĩrĩa Raila Odinga atwereire thirikari-inĩ yake no deputy president, kĩu nĩkĩo gĩtĩ aratwĩra gũtũhe Mount Kenya, na gĩtĩ kĩa deputy president andũ aitũ gĩtingĩkorwo na ũteithio kũrĩ ithuĩ. Rĩu ũngĩona deputy president nĩ Ruto thaa ici nĩ gũkaya arakaya to hatirĩ handũ akorwo thirikari-inĩ. Rĩu no tũheo gĩtĩ tũcoke deputy president ũrĩa twaheo kuma Mount Kenya agagio, tondũ wĩra wake nĩ gũteithĩrĩria ateithagĩrĩria, no etereire kũheo. Koguo andũ aitũ rĩu mĩario ya Junet tũngĩkorwo tũtinathoma nayo no tũkorio nĩ history, tũrio nĩ mwerĩtwo nĩ mwathomete science, tondũ he mũndũ wĩtagwo Malema wa kũrĩa South Africa nĩ eraga andũ read the science. Ũngĩaga gũthoma science inyuĩ nĩ inyuĩ mũkeuria, tondũ rĩu tũrakĩonirio njĩra na tũraguũrĩrio, na rĩu tondũ ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ nĩ tũngĩkĩigua mĩario tũmĩoyaga na tũkamentalize, nĩ tũkũmenya mwena ũrĩa tũgũkorwo twĩ mwega, na no mwena ũrĩa wa mũndũ ũrĩa wanatũteithia maita maingĩ. Aya, ke tũigue woni wa mheshimiwa Mũtonyi. Mĩario ĩno ya Junet ndĩramĩringithania na ũrĩa kwerĩtwo, ngwĩciria nĩ run-up ya kana yarĩ 202, gwatuĩkaga he andũ maragia kura cikora, ũgacokanĩrĩria kura 100,000 mũndũ ũmwe agokaga. Kalembe Ndile oigĩte. Nĩ Kalembe Ndile. Akĩra Kĩraitũ. 2005. 205 yarĩ referendum. Hĩndĩ ya referendum. Ĩĩ, atĩ mũndũ arahingũra kanua kuo kura mũracokanĩrĩirie cikora ciothe. Na mĩario ĩno ya mũndũ gwĩtwo Junet ĩrarĩ very unfortunate gũkorwo aramiugire na aramiugĩra aramiuga na njĩra ĩrĩa aramiugire nayo. Wa mbere kwĩra andũ a Mount Kenya atĩ nĩ magũkorwo marĩ ageni thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthondekwo, na kana kuga atĩ thirikari ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthondekwo ĩgũkorwo ya gĩcigo kĩu kĩo kĩa Nyanza. Na mũno kwanja akĩra Mutahi Kagwe, CS wa health aikarĩte hau, na ndĩramĩringithania bado na mĩario ya ĩho yarĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka 2017, tũgĩũka run-up ya 2017, hĩndĩ ĩrĩa aigire atĩ kĩrĩma nĩ gĩgũ-flattenwo, nĩ gĩgũkira ki, agĩcoka agĩthiĩ nenda-inĩ akĩra mũndũ warĩ hau ũguo na rĩtwa rĩa Gĩkũyũ akĩmwĩra, "Your last name, your name betrays you." Na kaũndũ kau nĩ koirwo na ũritũ mũnene mũno thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ, na nĩ wonire nginya kura iria mwena ũcio mwahũ wa NASA wonire gĩcigo-inĩ gĩkĩ ciarĩ kura nini mũno, nĩ tondũ andũ matiehokete, matiehokire kwĩhoka atongoria arĩa marĩ mwena ũcio. Ona kũnjĩra Kalonzo nĩ angĩonire kura ko ndagwetete Mount Kenya. Ĩhĩ, no gũkorwo nĩ Nĩ angĩonire. angĩonete kwĩ. Nĩ ũkũririkana tũgĩũka round up ngwĩciria nĩ ya 2013, hĩndĩ ĩno Kalonzo na Raila na Uhuru na Ruto othe me thirikari-inĩ, kũririkana nginya ngathĩti front page yekĩrĩte Kalonzo Musyoka nĩwe watongoretie andũ arĩa angĩ othe. Ũrĩa gũkire gũkĩgarũrũka ndikĩmenyaga nĩ atĩa, no Kalonzo hihi no gũkorwo nĩ mĩario ta ĩyo ĩtũmaga ndakone kura kuma gĩcigo gĩkĩ. Nĩ ũmenya nginya kiugo gema andũ aingĩ ona meciragia ĩ rĩarĩ ya Ikamba, haha mũico-inĩ meciragia nĩ Gĩkũyũ, Embu, Meru, Akamba. Twacokire kũmenya ĩ nĩ association baadaye, tondũ twagĩtũrĩte tũĩ Ikamba tũkĩrĩ mwena ũmwe. Na koguo mĩario ĩno ya Junet nĩ mĩario ĩrarĩ unfortunate mũno, na mũno mũno ona to mĩario ya Junet tu eika, nĩ atongoria arĩa makoretwo hihi makĩaria kĩũndũ ũkaigua Mũndũ ũcio nĩ atheca handũ hatagĩrĩire. Na to Junet tu, nĩ ũkũririkana ona to Sudi wa gweta, nĩ ũkũririkana mũmbunge ũyũ wa gwĩtagwo El Kwadikir. Jonathan Ng'endo. Jonathan Ng'eno. He mĩario aririe ona e mwena waku ũkaigua thithi, ũkaigua ai mũndũ no uma 50-50. Angĩkorwo Ng'eno nĩwe uma na kiugo kĩa mũico, mũndũ ũcio nĩ akũgarũrĩra na amume kura tondũ wa mĩario ta ĩyo. Ngathĩti, ngwĩciria ĩrarĩ wiki ĩno kana wiki ĩyo ĩngĩ, nĩ ĩrandĩkire andũ arĩa maragia ciugo hihi matabacĩrĩire, yarĩ ya Monday, matabacĩrĩire, ũgakora ciugo icio ciauma na njĩra njũru. Jane Kĩhara nĩ ararire andũ araiga Njaruũ ciothe nĩ ta arĩa marĩ tenants, matirĩhaga rent. He mĩario ĩho kwanja, especially hĩndĩ ĩrĩa twĩ run up ya gĩthurano. Ũririkanĩte atĩ bũrũri ũyũ nĩ ũkoragwo wĩ very highly political, yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũndũ agĩbacĩrĩra mũno na ũgĩcunga mĩario yaku mũno. Na hihi nĩ kĩhinda twagĩrĩirwo nĩ kuona komiti ĩno ya Wambui Nyũtũ, ĩno ya National Cohesion, rĩu thaa ici ĩkĩanjia kuoya makinya marũmu kũrĩ wanasiasa arĩa marathiĩ marahana ta marenda gũcũngũĩra ngũĩ, nĩgetha bũrũri ũyũ tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Reke andũ arĩa othe marebanga na marebanga gĩkĩũteti makorwo magĩthondeka thirikari ya bũrũri mũgima. Reke thirikari, ongorwo nĩ ya William Ruto Mũjaruo wĩ Nyanza, nĩ araigua e sawa. Reke ongorwo nĩ ya Raila Odinga Mũgĩkũyũ e gũkũ kana Mũembu kana mũndũ wĩ Coast, akaigua e sawa na nĩ mũrũgamĩrĩre thĩinĩ wa thirikari ĩyo. Na hihi nĩ kahinda twagĩrĩirwo nĩ kwanjia gwĩciria mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩario nĩ Mheshimiwa Moses Kuria ya kuga ona tũgĩthiĩ kũrĩa guothe tũrathiĩ negotiations, reke tũthiĩ tũka negotiate tũkĩmenyaga tũheo stake itũ ya 40%, mũigana wa kura citũ na mũigana wa namba citũ, nĩgetha o thirikari ĩrĩa ĩrĩũka tũtirĩtwo ageni rĩngĩ. Tondũ no ũkorwo Junet, o toguo mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Eddie Agweta nĩ mũnabii ũrĩa mwega, no ũkorwo kwĩna arĩa aingĩ mũno makirĩire ũhoro ũyũ, metereire tũkamathura, macoke ciugo ici rĩu makaragia me thĩinĩ wa thirikari. Very good. Reke tũtithie tũthomerwo mohoro ma thaa 3. Handa munyu ithaa rĩrĩ.